Thutha wa aciari gũkorwo magagĩte kumana na ũnyihu wa njanjo cia ciana cia polio na BCG, rĩu mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ augĩte njanjo mirioni 3.2 cia polio na mirioni 3 cia BCG iria thirikari ĩgũrĩte ikwambĩrĩria kũheo ciana iria irahĩtũkirwo nĩ ihinda rĩrĩa marabatiĩ kũheo. Vaccine for TB, and also we are running low on the polio vaccine. And those are the only two vaccines that we are running low on. We have 2 weeks of stock. Kaunti 12 nĩcio ciandĩkithĩtio kũnyihĩrwo nĩ njanjo ici. Olunga akiuga nĩ kumana na mathĩna marĩa mokanĩtie na mabũrũri ma Afrika gũthimĩrwo ũteithio nĩ thirikari ya Amerika, no akauga nĩ mararĩra mĩtaratara ya kũgũra njanjo makĩria cia kũigĩra bũrũri mũthithũ na oho gũkorwo bũrũri ndũragũrĩte njanjo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. There is still some global supply chain challenges, particularly with the also rotavirus, and several countries have already sounded a concern. Gavi itself has already written to the beneficiary countries on the concerns that we are having. Luckily for Kenya, we still have 1 month stock of rotavirus, and we will be monitoring the situation as the time goes. Njanjo icio thirikari ĩgũrĩte iratanywo kũhũthĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 yũkĩte o rĩrĩ ĩramũrĩka njĩra ingĩ cia kũrũmbũiya thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.